Katomoleke maria MAGATHITI ni muthenya wa umuthi ni muthenya wa Jumatatu ni mweri 29 mweri wa Septemba thaa icio go ni thaa magatigaria ndagika 28 na giokaneko kwira horo wa Vatican Homes ane maragwitira project ya Prime Kore mwana wa Nakuru ni project rungu rwa Catholic Diocese of Nakuru ni muguda wi hali abaro kugukurenderio ekemwe milioni 3.5 eka 3.4 million na no enderio quota thogora wa shiringi milioni 1.7 na mbeca icio no urihe kahora hetwo nginya ihinda ria mieri 5 na baya ya thimu ni 0707156813 Gatheti ya The Standard rugano rwa page 1 bandits in uniform Gatheti ni kugero iga ici ni jakara ici ni jagiriro ni mikona no haria ikirite uniform cia borithi ne gukumanyithia ni kikiratuma Gatheti ino yuge oguo no ni kubukite na ndeto ici ni ndeto ikoretwo ire keriga ati maundu maria makoretwo magithie na mbere mahogoku wa ogitiri muno kuria rugongo rwa bururi wa Kenya kuria mwena wa North Rift micingere ikoretwo ikihuthika rithathi ire ikoretwo ikihuthika ni rithathi cia thirikari ni rithathi cia borithi ino mikona ina uniform cia borithi nio ikoretwo ikiruta matharaita maria mehokeirwo makorwo makiriira bururi namo maya nimo matharaita maria makoretwo makienderio mikora nikio wikinai otakahwana nikio tagathira icigo imwe cia bururi wa Kenya niguo kagutariria rugano ru tura rwataririo ni Gatheti ya The Standard Gatheti ya The Nation New Battle on Ruto Policies Gatheti no reiga oringi mibango ya thirikari mibango ya thirikari ya President William Ruto ni ukirirwo ni kuri andu makoretwo makihanyuka magoti-ini na President William Ruto ni akoretwo ena magutha maritu tondu mibango yake mwana ni haraganitio ni magoti no riu andu ni macokete igoti-ini gukorwo magiukirira mubango wa magoti maria makoretwo makirengwo ma nyumba na andu aria mathiete magoti-ini maroiga magoti maya ona ti ati mararengwo nigetha andu makorwo mena manyumba giki ni kiundu kirahuthirwo o tu ni undu wa siasa cia mwaka wa 2027 na ati nikio president o arugama akoiga 20% ya nyumba ni ndahe aya aikaranga ringi aya ni mathaka mubira wega ni mekuheo nyumba ici riu ningi ikaranga aya angi ni ngumahe 20% makoiga giundu giki giothe ni kiundu giage siasa Gatheti ya People Daily will vote up the kill Kenyans dream in 2027 na Kenya ni magaikia kura kuringana na uria makoretwo makiuga Kenya ni makoretwo makiuga no makorwo makienda mogaruruku ni makoretwo makiorota maundu mamwe maria matakoretwo magithie wega no kiuria ni kana no kwaria kana ni magacoka kweyumiria gwikia kura andu aingi ni maragia no gugakinya hindi ya gwikia gwa kura okona andu acio na maritie na makoiga ati no mende ugaruruku okona maundu matina cenjia tondu andu acio matina hota gukorwo magikia kura no ko maroigaga mubunge wa ndara matungata uria kwagireire no muthenya wa gucagura mubunge magathie koneka bariki ciao makaga guthie gwikia kura macio nimo MAGATHITI rucine ruru na Kenya na kurikiria ndeto tore irataririo ni Gatheti ya The Standard kunyitwo kwa afitha nene ya borithi ruhonge-ini rwa njera o hamwe na afitha eri a wigi wa matharaita aya ni aria makoragwo marugamirira mari aya ni a wigi wa matharaita na kuratuika umwe wa aria manyititwo ni munene wa thito kuria matharaita maigagwo giki ni kiundu kionanitie kiundu kimwe gia gwikira Kenya guoya na kumatuada ati maundu maria makoretwo magithie na mbere ni maundu mandu mati andu aria mehokeirwo maundu ma ugitiri wa bururi nio matuikite njagiri nio makoretwo magiteithania na mikora na nikio gukoretwo na ciiko irathie na mbere na kuongerereka cia wikinae wa huthiri wa matharaita ta miciga ni kureketwo operation ni gikuri gia borithi gitagwo osu ni operation support unit na haha andu aya na nio maracokire gutuika ni manyitwo na maranyitirwo makigeria gutwara miciga na marithathi kuma guku Nairobi ino ni miciga na rithathi ria maratwaraga kuria mwana wa Turkana county ni county imwe ya iria cikoretwo na uhagoku wa gitiri muno kuria mwana wa North Rift ni gukoretwo na maundu maya maria makoretwo magithie na mbere na guthuka gicigo-ini giki undu umwe utumite Turkana kwihene miciga ya magendo na kumbe miciga ino ya magendo iracoka gutuika niyo irahuthirwo ona imwe ni miciga ya gikiro kia iguru ire ikoretwo ibatie gukorwo ikihuthirwo ni borithi borithi ni maroiga ati kunyitwo kwa andu aya ana giki ni kiundu kia bata muno hari kumburania thiri cia uria gukoretwo gugithie na mbere na ni undu guo mwene uronania ati kiria gituire gicocerete bara ici ni bara ikoretwo igithie na mbere maundu megi uici wa mahiu maundu ma njuragano ni makoretwo magithie na mbere na makehiriria muno kumbe miciga o iria ikoretwo ikihuthirwo no miciga iria batie gukorwo ikigitira andu aya ni miciga batie gukorwo iri na afitha borithi no aya afitha borithi macokaga makoya miciga no magathie kumiendia andu aingi muno
icigo ici cia North Rift ni andu moragitwo ni njangiri na family nginya ingi igacoka gukinya handu ikaremwo ni guikara micini yao ikaigatithio ikoima micini yao. Andu aya ni manyititwo maritwa mao ni maraheanwo ni Assistant Superintendent wa Prisons witagwo Charles Lotira Ekidol. Uyu akoragwo arugamiriire ruhonge rwa njera kuri mwena wa Turukana. No hari na mundu uretwo Corporal Isaac Kipngetich, hena Corporal Cyrus Ireri Kisamwa, na mundu ungi uyu ndagweta ni muigi wa matharaita ma borithi thito ya micinga ikoragwo kuri mwena wa industrial area etagwo Samson Muriithi Mutongu. Borithi ni maraiga ati andu aya ni makoretwo makiriana kana kwendia matharaita hindi iria marendia matharaita maya nimo maracoka guthie kuhuthika na uici na njuragano icigo itiganite cia bururi wa Kenya. Nigetha njama ino yothe imenyekane kuratwika kwambire kunyitwo mundu uyu ndagweta witagwo Kipngetich anyititwo kuri September 24 oro mwaka uyu. Hindi yo Kipngetich anyitirwo na rithathi ikirite ngiri imwe na kuratwika ici ni rithathi ndito cia caliber etagwo ya 5.56 mm na ici ni rithathi iria ihuthagirwo na micinga ya bara, micinga tere ihuthagirwo na abitha borithi. Ino ni micinga time 16, he mucinga witagwo M4, he mucinga witagwo G36. Micinga teyo niyo ikoragwo ikihuthira rithathi ta ici ndagweta cia makiria ma 5 mm. Kipngetich uyu kuratwika ni moigi na mumenyereri wa matharaita ma borithi kuria mwena wa Turukana Police Headquarters. Anyitirwo guku Nairobi barabara-ini ya Kenyatta Avenue na anyitirwo ihuritie ngari ino yake gakari kanini Toyota Passo. Ino niyo ngari iria akuite nayo matharaita agakua micinga na agacoka gukua rithathi ici ciothe ndagweta. Hindi ino akinyitwo akoretwo hindi athie rutha, koguo muthenya uyu athire rutha to muthenya wa muthe, muthenya uyu ungi niguo acokire kunyitwo. Rithathi gutwikaga ati ciari na box, ciari na carton iria nayo yacokete kuhithwo thiini wa kimuhuko kiiru. Hindi iyo niguo acokire kumenyeka ati matharaita maya matwaragirwo mundu uyu ndagweta witagwo Loitira, abitha uyu munene ruhonge-ini rwa njera kuria mwena wa Turukana. Uyu Kipngetich anyitwo niguo acokire kuhithurania maundu mangi ma bata maria macokire kunyitithia Ireri na Muriithi. Aya eri nio ngugwetete ngoiga marutaga wira wa wigi wa matharaita ma borithi kuria mwena wa industrial area. Kiigo giki kia matharaita kana ino witagwo Amari, giki kia industrial area ni kiigo kinene muno na kia bata kiegi matharaita ma borithi. Guku industrial area ni kuo micinga yothe mieru iria yagurwo iria tari raheanwo, micinga yothe yagurwo ni thirikari yambaga kuigwo guku nigetha igicoke heanwo kuri abitha matiganite. Oho micinga iria thukite iria irabatara guthondekwo, iria irabatara gwikwo repair yambaga gucokio gicigo-ini giki kia industrial area nigetha icoke gutwika ati ni guthondekwo. Micinga iria nayo yakura muno na ni yacoka gutwika ati ndikuhuthika guku nikuo itwaragwo ikaigwo muhohio nigetha igicoka kwanangwo kana guthukangio baadaye. Micinga gukura ti kuga ati ndiraruta wira, uguo micinga ino mikuru ino yeteire guthukio ni kuratwika no gwikorwo niwe koretwo ikineanwo tondu ni mucinga wacokio kiigo nigetha ugacoka gutwika ni wanangwo na wathukio. Mucinga ucio ni urahuthika. Micinga ino imwe igicoka gutwika ni yaneanwo kuri njangiri, gutiri mundu ungimenya ati andu marahurwo na micinga iria magurite na magoti mao o enyewe. Uyu Muriithi ariwe munene wa kiigo giki kia micinga no koragwo na record ciothe cia micinga iria koragwo ikiheanwo kuri ikundi ciothe cia borithi aria metagwo borithi ya kawaida ona aria metagwo APs. No we koragwo na record ya micinga iria iheanitwo kuri abitha a DCI na hamwe na micinga iria iheagwo honge ingi iria cietagwo specialized cia borithi ta ruhonge rwa GSU undu umwe na aria makoragwo makiruta wira. Ruhonge ni rwetagwo rwa anti stock theft unit. Muriithi no we wigaga rithathi ciothe iria ikoragwo ikihuthirwo na training ya borithi. Ici ni rithathi iria ihuthikaga kuria National Police College mwena wa Kiganjo. No cio ikoragwo ikihuthirwo Embakasi A na Embakasi B ni kundu kungi borithi makoragwo magikira mazoezi ma gugikorwo makiuhigirira wira-ini. Rithathi ta icio no cio ikuthagirwo kuria Magadi Field Campus na Border Police Training Campus hamwe na kundu kungi borithi makoragwo mena mazoezi ma uhigiriru wa wira. Uyu Ireri nake wira wake ni kuripia micinga yothe iria yatwarwo iri mithuku nake akoragwo guku industrial area. Gukoimbuka ati Muriithi na Ireri niyo makoretwo makiya micinga ino ya borithi na micinga ino imwe niyo makoretwo makinengera Kipngetich. Micinga ya iyo igacoka gutwarirwo Loitira nake yo ndagweta uretwo Loitira nake anengerwo micinga ino ya kuiywo no koretwo akimiethera thoko. Kumbe nikio njangiri ikoretwo ikihuthira micinga imwe ya kumakania. Kumbe nikio njangiri ikoretwo ikihuthira micinga ina hinya muno. Ino ni micinga ibatie gukorwo ikihuthirwo ni abitha a borithi no aria mehokeirwo micinga ino mamiyaga magacoka kumienderia macangiri. Andu aya ni kuratwika ati manyitirwo thutha wa kumurikwo na guthiganwo ihinda iraya na gukibangwo ati manyitwo wega o hindi ria mena matharaita maya nigetha manyitwo kiundu-ini matangikana. Koguo aya ni andu maikarite maria murike no magietererwo nigetha makanyitwo thakame iri miromo, manyitwo wega mena matharaita maya moko-ini mao. No kio Kipngetich anyitirwo o riria akoretwo anengerwo micinga na rithathi makiria ma ngiri imwe. Ici ni rithathi iria atwaragira mundu ndoiga witagwo Loitira. Micinga ino Ireri ari nayo ni ari na pistol muthemba wa Remington Rand 1911 no ari na
access kaigiri na kemureithi anyitirwo na magazines 19 cia mĩcinga tofauti nĩ arĩ na firing pins na nĩ arĩ na indo ingĩ cia kũguoyohia matharaita mangĩ ma hinya o namo marĩa anyitirwo namo. Ũyũ Kim Gentich kũratuĩka nĩ akinyirio igoti-inĩ mũthenya wa gatano kiumia gĩthiru na agĩcoka kũhingĩrwo kũrĩa Capitol Hill Police Station nĩgetha cira ũyũ ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Abithaa a borithi arĩa moĩ ndeto ĩno maroiga nĩ kũrĩ abithaa angĩ makoretwo na waganu ta ũyũ na no marathiĩ na mbere na kũmũrĩkwo. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa bata kĩrĩa kĩratuonia nĩkĩ maũndũ ma wĩkinaĩ mathiĩte na mbere na gũthũka ũguo. Maũndũ ma ũhũthĩri wa matharaita ta maya ma mĩcinga ĩno ĩna hinya, maũndũ maya nĩ makoretwo makĩmakia nginya abithaa a borithi ihinda-inĩ rĩu. Ũhoro ũyũ wothe wa ũcangiri mwena wa North Rift nĩ kũmenyekanĩte atĩ ũtwarithagio na mbere nĩ abithaa a gĩthirikari na nene a honge cia ũgitĩri ta ndakorwo ndatarĩria. Nĩkĩo kũndũ gũkũ gũtuire na operation cia borithi no na kwĩna operation irikĩire na operation ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Maũndũ maya ma njũragano matirĩ mathira. Thaa ici ũguo nĩ gũkoretwo na operation ĩtagwo operation Maliza Uhalifu, no njangiri kũracoka gũtuĩka atĩ ituĩte kĩũndũ gĩkĩ tarĩ laughing stock. Kĩũndũ gĩkĩ gĩothe njangiri ituĩte nĩ kĩũndũ oro ũguo. Ona operation ĩnĩ ĩgĩthiaga na mbere no gũkoretwo na ciĩko cia andũ kũragwo, mahiũ no makoretwo makĩiywo. Maũndũ maya mothe magatarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Gĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno. Siasa rĩu nĩ cingĩhĩte ũhoro-inĩ wa ũrigiti wa atumia arĩa maraheo ciana. Thirikari ya Kenya Kwanza ĩgĩteng'era mũno gũcokia mĩario ya President wa kabere Uhuru Kenyatta ĩgiĩ ũtungata wa bure wa maternity. Uhuru arĩtie maũndũ maya hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na NDC ya kĩama kĩa Jubilee. Maya nĩ maũndũ arĩtie mũthenya wa gatano kiumia gĩthiru na akĩaria hĩndĩ ĩyo nĩ oigĩte nĩ kĩeha mũno atĩ mũbango warĩ wa bata wa Linda Mama ũrĩa ambĩrĩirie, atĩ mũbango ũyũ nĩ wacokire gũka kweherio nĩ thirikari ya President William Ruto. Linda Mama nĩ ateithĩtie mũno kũnina ikuũ cia atumia hĩndĩ ĩrĩa maraheo ciana, ona ikuũ cia ciana ici cia ngenge. Na Uhuru nĩ oigĩte atĩ Linda Mama nĩ ateanĩirwo nĩ thirikari ya President William Ruto na handũ hayo atĩ nĩ kwarehirwo kĩũndũ kĩngĩ gĩtamenyekaga nĩ kĩanakũ, na akiuga atĩ nĩ experiment iteno kana gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa kũgeria. Oiga ma nĩ maũndũ ma thirikari ya President William Ruto mahana marĩ tarĩ ma kũgeria mũnyaka, na maũndũ maya ma experiment nĩmo makoretwo marĩ gĩtango na kĩgirĩko kĩa Kenya, tondũ maũndũ maya magĩthiĩ na mbere na kũgerio monekane kana nĩ megũkinyanĩra, Akenya no marathiĩ na mbere na gũcakaya na ikuũ cia atumia nĩ ũndũ wa gũkorwo matirahota gũthiĩ thibitarĩ kũherwo ciana kuo. Maũndũ maya nĩ mambĩrĩirie kuongerereka. No thirikari handũ ha kũmũrĩka ndeto ĩno nĩ kũhanyũkĩte gũcokeria Uhuru Kenyatta mĩario. Aingĩ ona nĩ makoretwo makĩmũikĩria mĩario mĩrũrũ. Maya nĩ maũndũ maronekanire wikendi o yothe yathira. Deputy President Kithure Kindiki nĩ ũmwe wa arĩa mararĩtie na koiga Linda Mama nĩ yeheririo makĩrehe mũtaratara ũngĩ mwega gũkĩra Linda Mama ũyũ maroiga atĩ ũretwo Linda Jamii, na atĩ ĩno Linda Jamii ĩrĩ rungu rwa ũtungata wa SHA. Kindiki ona gakinya andũ akoiga atumia kũheo mwana thibitarĩ matirarĩhio, atĩ atumia maraheo mwana thibitarĩ gũtarĩ kũrĩhio, na akoiga Linda Jamii nĩ njarie gũkĩra Linda Mama tondũ twa atumia twĩramenyerera nĩ ĩramenyerera nginya yuthi na no ĩrakorwo ĩkĩmenyerera andũ arĩa akũrũ. No reke tũrore ndeto ĩno wega nĩgetha tũmenye no ũraria ma. Abithaa a gĩthirikari ngathĩti ĩno raiga nĩ ũteti marahũra na abithaa a gĩthirikari mararia maheni tupu. Mũbango wa maternity ya bure nĩ waninirwo nĩ President William Ruto hĩndĩ ĩrĩa aninire ũtungata ũrĩa wetagwo wa Linda Mama. Reke ngũtarĩrie. Rungu rwa Linda Jamii ĩno ĩrerwo atĩ rĩu nĩyo ĩramenyerera maũndũ maya wegega. Mũtumia wothe mũritũ no nginya akorwo yandĩkithĩtie ta mũmemba thĩinĩ wa SHA. No kwĩyandĩkithia atĩ kũiganu mũtumia ta ũcio no nginya akorwo akĩrĩha marĩhi marĩa marĩhagwo oro mwaka nĩgetha acoke gũtuĩka atĩ no nĩ ũteithio. SHA ĩrĩhagĩrwo na gĩkĩro gĩa 2.75% ya mapato maku, na andũ arĩa matakĩrĩ na mĩcara nĩ merĩtwo mbeca iria mabatiĩ gũkorwo makĩruta. No mũtumia wothe no nginya akorwo yandĩkithĩtie na akorwo arĩhĩte mbeca iria ibatiĩ gũkorwo ikĩrĩhwo nĩgetha gũcoke gũtuĩka atĩ aheo mwana nĩ egũkorwo akĩrũmbũiyo nĩ SHA. Ũguo mũtumia ũtarĩhĩte mbeca icio gũtirĩ hĩndĩ angĩrĩhĩrwo kũheo mwana nĩ SHA, na nĩkĩo gũciara bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ ũrĩhe na ũtungata wa maternity wa bũrĩ. Nĩko ndakorwo ndaiga atĩ ũhoro ũyũ wothe nĩ wathirire. Nĩkĩo na thaa icio gũtũraria kwĩna atumia mahingĩrĩtwo thibitarĩ kũndũ gũtiganĩte nĩ tondũ nĩ maheirwo ciana na matirĩ na mbeca cia kũrĩha bill nĩgetha makorwo makiuma thibitarĩ mainũke, na SHA ndĩngĩmarĩhĩra either matarĩhĩte mbeca iria ibatiĩ gũkorwo ikĩrĩhwo, ona angĩ gwacoka gũtuĩka atĩ nĩ marĩhĩte mbeca no SHA nĩ matiganĩirie. Angĩ nĩ matarĩirie kĩgirĩko kĩao tondũ maikarĩte o thibitarĩ na ciana nyenye, ciana cia ngenge, na ciana ici nĩ ciambĩrĩirie kũgĩa mĩrimũ ĩngĩ ya gũkorwo marĩ thibitarĩ-inĩ kũndũ kwĩna maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere. Na kũratuĩka gĩkĩ ti kĩũndũ gĩ kũndũ kũmwe, gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩ kũndũ kũingĩ. Nĩ ng'ano ikoretwo igĩthiĩ na mbere, atumia kũiguĩka mahingĩrĩtwo thibitarĩ marĩ na ciana ciao cia ngenge kũrĩa Moi Teaching and Referral Hospital. Nĩ gũkoretwo na atumia mahingĩrĩtwo nginyagia kahinda ka mĩeri 3 nĩ ũndũ wa kwaga mbeca. Atumia nĩ maheirwo ciana no magagĩkorwo mahingĩrĩtwo thibitarĩ nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca. Thaa ici ũguo
kuratuka kwena atumia ta 26 thibitari-ini uyu na gutwika ndeto imwe ni igangane marekereirio kuma Uhuru Kenyatta gweta maundu maya aya ni atumia 26 magiritio gukorwo makeinuka tondu matire marahota kuriha bill ya kuheo ciana amwe kuratwika ni maregete kurihirwo mbeca ni cia tondu matire mbeca cia kwamba kuriha cia uririkane ni getha urihirwo ni cia no muhaka wambe urihe cia aria angi kuratwika giki ni kiundu gikiriga tondu ni marihite cia na makariha hihi mbeca nginya cia mwaka mugima no na marihite cia ni yagite kumarugamirira bill amwe kuratwika ni mararekereirio thutha wa video ciao kuoneka makomete tiri-ini ririkane no ne thibitari na arwaru angi ehire kogwa ya ni kuhingirerio mahingireirio na ni tondu wa kuhingirerio aya amwe makoretwo magikoma thi na ciana ciao cia ngenge video ni roimirite kuonania githina kiria atumia makoretwo makigerera na kuratwika kuma hindi yo video roimirire na miario ya Uhuru Kenyatta kuma yario amwe kuratwika riu ni mambiririe kurekererio kahora nigetha meinukire kuria Thika level 5 hospital atumia 19 nao ni marahingiritwo ona mahetwo ciana makaremererwo ni maundu megie urihi wa bill aya amwe makerwo matirihite cia ogwo na aya cia ndingienda kuigwa ngano ciao tondu matimirihite no kuratwika amwe onao ni maroiga ni marihite cia no na marihite cia magacoka magatiganirio na kuratwika uririkane amwe ti kurega mararega kuriha cia aya ni atumia athini ona ciringi 500 iria mabati gukorwo makiriha nigetha cia ikorwo kimarugamirira mbeca icio matingiona hindi ya Linda Mama mutumia uyu abataraga o kibande giake gia bururi kuonania ni Mukenya ogwo bill yothe ni arihagwo ni utungata uyu wa Linda Mama gutari na ngano hindi ya Linda Mama gutire gwakorwo na ndeto ta ici cia atumia gukorwo makihingiririo thibitari mena ciana ciao ati tondu matire na mbeca cia kuriha mbeca kana bill ya maternity Linda Mama yarehirwo mwaka wa 2016 yarehwo atumia aria maheagirwo ciana micii na angi magacoka gwikora mathina-ini ni mambiririe guthie kuherwo ciana thibitari na kiundu giki gigicoka kunyihanyihia namba ya atumia aria makuaga hindi iria maraheo ciana mbere ya Linda Mama ikuo cia atumia makaheo ciana ciarĩ nyingĩ mũno na to atumia nginya ikuo cia ciana ici iraciarwo muhiano mwaka wa 2008 2009 atumia 488 harĩ atumia 100 arĩa maheagwo ciana nĩ makuaga ũguo nĩma maternity ya bũrũri nĩ yaninirwo nĩ President William Ruto korwo ndĩrĩ yathira gũtingĩrĩ na ng'ano ici ndĩragũtarĩria cia atumia mahingĩrĩtwo thibitarĩ nĩ ũndũ wa kwaga kũrĩha bill koguo nĩma gũtirĩ na ũtungata wa bũrĩ nĩ wathirire hĩndĩ ĩrĩa Linda Mama yaninirwo thaa ici ũguo nĩ ũrĩhe nĩgetha ũcoke ũtuĩke ni ugutungatwo maternity ya bũrũri nĩ yathirire no hinda-inĩ riu namba ya ciana iria ciambĩrĩirie mawĩra ma hũka gũkũ Nairobi gĩkĩrĩ kĩũndũ kĩrarigithia no namba ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ igũrũ na nĩ ĩthiĩte igũrũ na njĩra nene mũno gũtiũĩkaine nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere no rĩmwe ciana iria ciĩ barabara-inĩ cia Nairobi ikĩendia thwiti ikĩendia njũgũ karanga na tũindo ta tũtũ kũratuĩka namba ĩno nĩ ĩkoretwo ĩkĩongerereka na ĩrongerereka oro mũthenya imwe nĩ ciana nyinyi mũno kũratuĩka ona imwe nĩ ciana itakinyĩtie mĩaka 10 ngathĩti ĩno roigaga ona ciana imwe anga nĩ cia mĩaka 5 ciana imwe na nĩ kũratuĩka atĩ nĩ ta ciũkaga biacara ĩno cioima thukuru koguo nĩ ciana ciĩ thukuru rĩngĩ ikoima thukuru igacoka igoka biacara ĩno mathaa ma hwaĩ-inĩ no hihi ingĩ kũratuĩka nĩ ciana ciatigire mathomo kaũndũ gaka ga ciana gũtuĩka atĩ nĩ iratiga mathomo nĩ kaũndũ kangĩ karigithĩtie tondu namba ya arutwo arĩa maraga aya nĩ arutwo mabatiĩ gũkorwo me thukuru no gũkoneka matirĩ thukuru namba ĩno nĩ ĩthiĩte na mbere na gũkorwo ĩkĩongerereka nĩ kuonania kĩũndũ gĩkĩ kĩa arutwo gũkorwo magĩtiga mathomo gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩbatiĩ gũkorwo gĩkĩmũrĩkwo tondu nĩ kĩũndũ kĩambĩrĩirie kũhahũra andũ ngathĩti ĩno nĩ ĩrathuthurĩtie ndeto ĩno wega na ĩroiga ciana ici imwe irarekio barabara nĩ aciari na aciari maroiga mararekia ciana barabara tondu ciana tondu mena mathina maingĩ mũno aya nĩ aciari mareciria atĩ ciana ciahota gũkorwo ikĩiguĩrwo tha na hihi akorwo nĩ kĩrĩa marendia gĩkorwo nĩ gũcoka gũtuĩka nĩ gĩkũgũrwo ici nĩ ciana ironeka barabara-inĩ nginyagia mathaa ma ũtukũ rĩmwe nĩ ciana irathiĩ itarĩ na iratũ nginya ũtukũ gũkiuraga rĩmwe magakorwo makĩruta wĩra ũyũ wa wendia wa thwiti kũndũ kwĩna mogwati tondu Nairobi ti kũndũ kũhũthũ nginyagia mathaa ma ũtukũ ta thaa 5 thaa 6 rĩmwe aciari acio kuratuĩka maracirekia magacoka magaikara o gũkũ taũni ĩno ya Nairobi magaikara handũ gakona-inĩ kana cocoro-inĩ nĩgetha ciana ikorwo ikĩruta wĩra mathĩna nĩ matindĩkĩte bamĩrĩ nyingĩ na njĩra nene mũno nĩkĩo ndeto ici cia ciana gũkorwo ikĩhũra biacara ikoretwo ikĩongerereka na njĩra nene mũno tũkĩrĩ o hau ciĩko cia andũ kwĩruta muoyo nacio nĩ cingĩhire mũno ona nginya ciĩko cia andũ kũyũraga igakinya handũ na igakinyia ikĩro cia kũmakania nĩkĩ gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere o mũthenya andũ nĩ mareruta muoyo ũyũ nĩ ũndũ makĩtie andũ na njĩra nene mũno tareke ngũhe ng'ano ici wega August 21 mathaa ma hwaĩ-inĩ mutumia tũgwĩta Mercy ti rĩtwa rĩake nĩke tũmwĩte Mercy atindĩte mũciĩ-inĩ ũyũ nĩ mutumia warĩ mũthĩnĩku na mathĩna make gũtirĩ mũndũ eraga mathaa ma hwaĩ-inĩ makinya Mercy nĩ oimire gwake kũrĩa Pipeline Nairobi oimire na ciana ciake igĩrĩ nyinyi gũtirĩ mũndũ wamenyaga Mercy athiĩ kũ na athiĩ gwĩka atĩa no Mercy oimĩte gwake atuĩte itua iritũ rĩa kwĩruta muoyo athire nginya kũrĩa mwena wa Mũrorongo gũkũ nĩkuo ageririe kwĩyũraga we ndakuire nĩ acokire gũtharwo no kana kamwe nĩ gacokire gũkua Mercy na kahĩ
nĩ mahotire gũtharwo kana kamwe nĩ gakuire o mũthenya ũcio Mercy eitaga mũrutwo wa form 3 nake Kiambu nake noguo eyũragaga na ningĩ oro mũthenya ũcio kũrĩa mwena wa Narok mũndũrũme wa mĩaka 28 nake nĩoragire mũtumia wake wa mĩaka 24 nake agĩcoka kwĩruta muoyo na njĩra ya gwĩciria o thutha wa thikũ igĩrĩ o gũkũ Narok nakuo mũndũrũme ũngĩ nake nĩ acokire gwĩcuria gũtuĩkaga ũyũ nake eitire thutha wa ngucanio na mũtumia wake no wa mĩaka 30 ndeto ici cia andũ kũyũraga ciguothe bũrũri-inĩ nĩ kũndũ guothe gũtirĩ kũndũ kũngĩrwo atĩ maũndũ maya matirĩ kuo ngathĩti ĩno nĩ ĩtarĩte andũ 462 arĩa merutĩte muoyo kuma mweri wa June nginyagia mweri wa kanana acio nĩ andũ 462 kahinda-inĩ ka mĩeri ĩrĩ meyũragĩte na kũratuĩka aya nĩ arĩa moĩkaine na beno no ĩkorwo ĩrĩ nene ũgũkĩra ũguo ndagweta oho nĩ kuga atĩ tũngĩkĩrora andũ acio 400 62 acio merutĩte muoyo kahinda-inĩ ka mĩeri ĩrĩ nĩ kuga andũ ta 5 kana matanyihĩria 5 nĩo mareyũraga o mũthenya harĩ acio ndagweta 462 arũme nĩo aingĩ mũno mareyũraga na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩroneka kũndũ kũingĩ arũme nĩo aingĩ mareyũraga harĩ acio ndagweta 462 arũme 386 kana gĩkĩro kĩa 83.5% nĩo meyũragĩte na arũme arĩa mareyũraga mũno nĩ arũme a gatagatĩ ka mĩaka 26 nginyagia mĩaka 30 andũ ethĩ ona gũtuĩka kĩũndũ gĩkĩ no kĩrakinya handũ gĩkahutia andũ a mĩaka ĩkĩrĩte yo na kũratuĩka mĩaka-inĩ ĩno ndagweta andũ 79 nĩ meyũragĩte kahinda-inĩ ka mĩeri 3 no nĩ kũrarigithia rĩu tondũ nĩ gũkinyĩte handũ nginyagia ciana nyinyi ikoneka nĩ ireruta muoyo kaunti iria andũ mareyũraga mũno na njĩra nene nĩ Machakos, Nairobi, Nakuru, Kisii, Kiambu, Embu, Homa Bay, Nyeri na kũndũ kũngĩ ta kũrĩa mwena wa Makueni, Mandera, Turkana, Marsabit, Wajir o ũndũ ũmwe na Isiolo gũtirĩ mũndũ ũroneka eyũragĩte na kuo kũndũ ta Tana River, West Pokot, Lamu na Garissa kuonekanĩte andũ meitĩte kana andũ meyũragĩte o mũndũ ũmwe tu icigo icio ciothe ndagweta ũthuthuria nĩ ũraiga atĩ andũ aingĩ mareyũraga nĩ ũndũ wa mathĩna ma kĩmbeca andũ nĩ maroiga nĩ gũkorirwo kwĩna ũritũ mũno angĩ magacoka makoiga nĩ makinyĩte handũ makaremwo nĩ kuona ciana ciao igĩthiĩ na mbere na gũthĩrĩka amwe mena mathĩna ma meciria no mathĩna maya ma meciria ũrehwo o ririkane nĩ marehagwo nĩ mathĩna o ta maya ndagweta ma kĩmbeca tondũ waga mbeca na wakinya handũ ũkorwo nĩ ũkwĩremwo andũ ta aya nĩo makoragwo makĩgĩa depression na angĩ magakinya handũ makeyũraga nĩ ũndũ wa itũmi ta icio no nĩ kũrĩ angĩ nao mareyũraga nĩ ũndũ wa itũmi ta cia wendo gũcoka gũtuĩka atĩ nĩ ũgagatire Kenya mwaka ũmwe nĩ kũratuĩka andũ 4,895 nĩo mareyũraga oro mwaka na tarabu maroiga ĩno nĩ namba ĩrĩa yũĩkaine hena ũhoteku tondũ cases nyingĩ itihũragwo riboti andũ arĩa makoretwo makĩruta muoyo na mbeyo nĩ nene makĩria ma ũguo ndagweta na nĩ ngũka nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ ririkane Vatican Homes nĩ marathiĩ na mbere na gũkũnengereria mũgũnda kũrĩa mwena wa Naikuru na nĩ ngũgwetete ngoiga ĩno nĩ project ĩrĩ rungu rwa Catholic Diocese of Nakuru nĩ mũgũnda wĩ harĩa Mbarũkũ kilomita 19 ũtanakinya Nakuru CBD gũkũ ũrenderio ĩka ĩmwe 6.5 million nĩ ũrenderio nuthu 3.4 million nĩ ũrenderio quarter na ciringi mirioni 1.7 mbeca icio no ũrĩhe kahora ũhetwo nginya ihinda rĩa mĩeri 5 ũhoro makĩria namba ya thimũ nĩ 0707 156 813 gĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti rũcinĩ rũrũ ĩno arĩ ngathĩti ya Daily Nation kwĩna mageria merũ magũkĩrĩra na gũteanĩria mĩbango ya gĩthirikari maya nĩ maũndũ mathiĩte igoti-inĩ na mũno kĩratuĩka rĩu thaa ici kĩrĩa kĩrokererwo nĩ igoti rĩrĩ rĩtagwo rĩa nyũmba nĩ kũrĩ andũ mathiĩte igoti-inĩ ũndũ ũmwe na ikundi cia mũingĩ ithiĩte igoti-inĩ makĩenda igoti rĩrĩa rĩtagwo rĩa nyũmba rĩteanĩrio na andũ aya mathiĩte igoti-inĩ maroiga atĩ President William Ruto nĩ ũteti arahũra na ndeto ĩno yothe atĩ maya ti maũndũ marekwo nĩgetha bũrũri wa Kenya ũcoke gũtuĩka atĩ nĩ wathirwo nĩ thĩna wa manyũmba kwĩna macira merĩ magũkĩrĩra magoti maya igoti-inĩ na atwaria macira maya maroiga gĩkĩ gĩothe nĩ kĩũndũ gĩa ũteti wa 2027 ũguo marenda igoti riuge atĩ igoti rĩa nyũmba rĩothe nĩ mũgarũ wa watho oho nĩ maroiga tondũ nĩ ũteti nĩkĩo president akoretwo akĩanĩrĩra koiga nyũmba ici nĩ ciheanwo kũrĩ ikundi itiganĩte na nĩ marenda ciĩranĩro ta ici ikoretwo ikĩĩranĩrwo nĩ president icoke gũtuĩka nĩ ciakanjwo o rĩngĩ haha nĩ kũroneka andũ nĩ macokete magoti-inĩ gũkorwo magĩũkĩrĩra mĩtaratara ĩno ĩmwe ya gĩthirikari reke ndithie nĩ ngũcokereria me glow, so in. Sour on me body like a movie scene. Cocoa glycerin, cool bass swing. Sour glycerin makes me feel like a star. Like a star. Sour cool bass makes me bust on the scene. Like a king. Sour cocoa butter makes me feel like a queen. Yeah. Sour give me hydration boost all day. Yes.
Sour smooth, sour fresh. Usiku mchana glow bila stress. Sour smooth, sour fresh. Niko sete, niko fine, niko best. Sour smooth, sour fresh. Usiku mchana glow bila stress. Sour smooth, sour fresh. Niko sete, niko fine, niko best. Adonyo batathikiriria Colgate mena itanya ria gutigirira ati wina magego mega na mathaka mena kinikiega na kinogima mwega. Oh yes, ni marathi na mbere na gwika mogaruruku mega na manene hari dawa ya magego ya Colgate Herbal. Colgate Herbal ithondeketwo na miti ya kimerera igatukanio na Colgate Science niguo ugie na magego matheru na mena hinya na kini githaka gutigirira ati smile yaku ni thaka and they will leave no smile behind. Geria Colgate Herbal umuthi iri ironekana nduka-ini yo igukuhiriirie. Kameme kaukamuigi tugithathaura magathiti. Aya, hore gigacokereria nigetha tuthi na mbere kumulika maria me ngathiti-ini ino ni ngathiti ya Daily Nation na ndakwira wenda kuhonokia mbeca we ukorwo wi thiini wa network ya Airtel urahonokia mbeca na njira nene muno ukihura thimu ukahonokia mbia ukaingira thiini wa data ukahonokia mbeca na hindi urahuthira utungata wa Airtel Money ni urahonokia mbeca tondu mbeca ciothe irengagwo iri transaction fees guku ni uracokerio no gacokerio ciothe ndakorwo ndagweta ndoiga ni kuri andu mahanyukite igoti-ini gukirira mitaratara ino ya thirikari na kiria thaici gukirokirwo ni magoti maya nyumba maya ni magoti maria mahirwo kuhitukira finance bill ya mwaka wa 2023 uyu ticina wa mbere wa gukirira magoti maya ona he magoti maya meritwo na igoti ati ni mugaro wa watho na gutuika ciro cio wagicokerio githie na mbere giki ni kiundu gikoretwo ki magoti-ini na ni kironeka oro ringi ni kihotete gucoka magoti-ini aria ritarire mahanyukite igoti-ini mathiete ni undu wa kurarakwo ni uge wa president ati 20% ya nyumba ici igukorwo ikiheo arimo mbere hindi yo igi athaki Harambee Stars mathaka mubira nao ni merirwo ati ni megukorwo makineo nyumba na bei ndu ikorwo ikirihwo ni thirikari June president igiakiuga ati 20% ya nyumba ikahoyo borithi na ho makorwo makegaira na jeshi uguo ni kuga ati tayari nyumba tano ni ithiete oro uguo ni kiandu aya marakinya igoti-ini makoria turarengwo mbeca ciake angikorwo nduri mwarimu nduri muborithi ni kuga we mweke waku wakionera nyumba mweke waku ndukiriho na nikio mararigwo turakirengwo magoti make acio maragunika na magoti macio na nyumba icio matirengwo magoti president we ni akoretwo agitetera mubango uyu wake na kuiga nyumba ici cia raithi na ithondekete mawira niguo aca tiguo ona muno sector ya miako ri kuhiukite reke gutaririe uthiri wa thimiti ucokete na gikiro gia 7.2% muno kuratwika tondu thimiti na thimiti na indo iria cihuthagirwo miako-ini maundu maya mothe ni magite goro kaidi-ini ka miaka 20 uthiri wa thimiti nduri wacoka thi tori ucokete muthenya wa muthi 20 years thimiti nduri wacoka thi uthiri tori ucokete kaidi-ini gaka urehi wa cuma cia miako kuratwika giki na kione kiundu gicokete thi andu aingi matiraka ni undu wa gukorwo cuma iri na goro gikiro gia 20% ohiuku maundu-ini maya megi uhuthiri wa cuma ona mawira thiini wa sector ya miako kuratwika mahiukite na gikiro gia 4.2% uguo nyumba cia raithi thirikari yuga ni cia raithi gutire mawira irehete mawira ma miako ona ni guthira mathirite andu ta 840 nio makoragwo mandikitwo mawira ma miako either directly kana indirectly agiko sector no hiukite na gikiro gia 4.2% ni kuga andu matanyihiire 40 mari wira wa miako na muthenya wa muthi andu acio matire mawira-ini maya wenda guthie China tugire uhuthire ndege ya Emirates eno ni ndege iraingirana na schedule yaku ni ndege ya gutwara matura matiganite ya gutwara Beijing Shanghai mena flights cia oro muthenya kuma Nairobi mahitukiire Dubai wirira-ini ni urakenera world class hospitality na kwina channels tagritha 3,500 cia gukena hindi iria we wirira-ini ngithikurikia na maria me ngathiti rucini rwa mothe ngathiti oni rathurima ibuku riandikitwo ni JB Muturi ibuku riritagwo The Fight for Order na muthenya wa mothe ngathiti ni uraiga kana kayana rugano erutite ibuku-ini riri ria Muturi ni rugano rura rwatwira muthenya wiho President William Ruto amakire muno na akirega gucemania na aigithia kuma bũrũri wa America Muturi agagitariria maundu oyo araiga wari muthenya umwe mari na murata wenditwo ni riraheanwo ati maikarite handu magikunda ngathiti no riga ati makundaga kanyamo mild no kone turugi kwari mathaa ma hwaini thimu oro hindi yo niguo yacokire kurira thimu-ini hari na mutumia wetagwo Wairimu uyu ni mutumia wa murio wake wetagwo Leslie hindi yo Wairimu ni acokire kwira muturi murio wake uyu wetagwo Leslie ni anyitwo migwate Wairimu nake eritwo ni Mark Mwenje MP wa Embakasi West Mark na Leslie matuire mari arata o ringi hindi ria iga thimu thi ya Wairimu thi riu ningi thimu ingikirira ino yaririre ni thimu ire huragwo na WhatsApp na ni Mwenje uyu MP wa muhuragira akimwira Leslie ona ndananyitwo migwate ni andu angi anyitwo ni borithi ona ni acokire guthiururukirio video na akiona ngari ya Leslie itigitwo ro hau barabara-ini
akioya thimu akihurira Inspector General wa Borithi Japhet Koome aoya akimuhe uhoro Koome agitoka gutuika ati ndari na ndeto icio ciothe akioya thimu ningi akihurira PS wa Interior witagwo Raymond Moro na ona akinyoire thimu akimwira reke ndore ndeto ino tondu uhoro ucio ndire naguo akioya thimu ningi akihurira DCI witagwo Mohamed Amin ucio ndoire akihura ringi ndioirwo akiona hurire Nordin Haji ona Haji ndoire akigeria ringi ndoire hau ngatheti ino reiga ndeho muturia ikaririe thi akimenya ari wiki maundu-ini maya mothe gutiri uteithio angiona na hindi no ririkane muturia ri Attorney General na Attorney General ari na giti kanju-ini nene ya ugitiri maundu macio mothe ni maratajio ni ngatheti ino nginya haria hakinyire president akimaka muno ni undu wa maundu uria mathiaga giki ni kiundu kiria gekikite hindi ria Gen Z moimirite barabara-ini kuratuika undu ucio no wainainirie president ati muturia roiga ibuku-ini riri riake ndari ona president ena kainaino ta giki macio mothe rugano rwa muturi ni rugano rungikorwo rwega muno korwo hena mathaa ma kurikiria no reke ngucokerere namba ya Vatican Homes namba ni 0707156813 na mugunda wi kuria mwena wa Baruko kuria Nakuru County eke murenderio ciringi milioni 6.5. As you wait for your call to be picked